Mugaro na uria maumire shukuru uyu matare kindu onake tiga mafuku mao arutwo aya a kirathi gia form 1 mari hamwe na aciari ao mokire makuwanitie kuma mihuko mathanduku oro hamwe na indo cia kuhuthira ta ndo ciothe iri njeru kuona matiahotire kuhonokia onake riria nyumba iria makomaga yaheire ciumia igiri thiru marikia kwiyandikithia arutwo aciari othe macokanirio ikundi-inĩ ngũrani kũgĩa na gĩikaro na atarani nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mekũhota gũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thutha ũcio aciari na arutani oro hamwe na ũrũgamĩrĩri wa cukuru magĩa na ihinda rĩa kũnyitanĩra magaya na kiugo kĩa ngai na macoka mahoya hamwe magĩtĩkia nĩ mekwĩrũhĩrio hinya wa gũthiĩ na mbere rũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ nĩ wĩrĩire aciari atĩ mĩtaratara mĩrũmu nĩ ĩigĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ magacĩra na njĩra njega nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Kwa wazazi, ningependa kuambia kwamba wacha warudishe watoto kwa shule ili watoto waendelee kusoma, kwa sababu baada ya hii kisanga ama baada ya hii moto yenye imedhuru shule yetu, lazima maisha tuendelee. Sasa ningewasii kwamba shule iko sawa na tumetengeneza facilities zenye watoto watarudi wapate ziko sawa, ndio maana tunawaruhusu waingie hata wao wakajionea. Wekinya ihinda rĩa gũtigana ngoro cia aciari ciuma horeru na matiuma na nganja ona irĩkũ cia gũtiga ciana ciao. Nĩ twĩrĩirwo ciana nĩ igũkorwo cikĩrorwo mũno especially ona gũkĩtĩrwo maũndũ-inĩ maingĩ, na wa mbere ũndũ ũrĩa wangenia niĩ ta mũciari, tondũ niĩ nĩ ndĩreiguagĩra tha ndĩ ũmwe wa arĩa mareiguagĩra tha kũrigwo rĩu ndagũrire uniform, ngĩgũra indo nyingĩ, nĩ ciathirĩra mwaki-inĩ rĩngĩ, ona ndiarĩ na mbeca cia kũhota kũgũra rĩngĩ. No thukuru nĩ twĩrĩire atĩ nĩ magũ provide ciana na beddings na uniform. Ũndũ ũcio wamba wangenia mũno na watũma ngoro yakwa ĩhorere na ĩhurũke, ndamenya thukuru nĩ ũratwĩciria na wĩna bata na ciana icio. Marĩrĩ, mĩkondoro, uniform na iratũ no imwe cia indo iria arutwo aya maheirwo werũ gũkũ ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ ũgĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega magĩthiĩ na mbere gũkinyanĩria mũbango wa gwaka nyũmba njerũ ya toro. Thutha wa gũcokereria gwa gĩkundi gĩkĩ kĩa arutwo a form 1 rĩu mĩhango yothe nĩ ĩrerĩgĩrĩrwo gũthiĩ na mbere ũrĩa yagĩrĩirwo cukuru-inĩ ũyũ gũkũ arutwo magĩthiĩ na mbere na mathomo mao nĩguo mahote kũrĩkĩrĩria tamu yao ya gatatũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma cukuru-inĩ ũyũ wa Moi Girls, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.